Interest nĩ ĩkoragwo ĩ maita merĩ. No wĩrwo fix, no wĩrwo nĩ reducing balance kana nĩ flat rate. Nĩwanyita? Ta rĩu rĩ, ũgĩthiĩ kwamba mbeca rũni sacco nĩ atĩrĩrĩ, tũragũ charge 1% reducing balance kana 1% flat rate. Rĩu rĩ, interest nĩ mataga mũno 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 mũgĩkomba mbeca. Na rĩu ũgĩthiĩ kuoya rũni bengi kana wathiĩ kuoya harĩa wathiĩ kuoya rũni bengi, wagĩrĩirwo wambe ũrore interest yaku mara interest na rate, is it on the reducing balance kana is it on the flat rate basis? Na rĩu ngwĩra atĩrĩrĩ, no ũthiĩ ũkĩheo, no ũthiĩ ũgĩthiĩ komba 1 million na 20% flat rate, ũgũcokia na ciringi ngiri magana maigana? 200. 200. No ũgĩthiĩ ũkombe Sacco-inĩ. Ona ti sacco, kana ũthiĩ ũkombe sacco-inĩ kana ũkombe bengi na rate ĩyo ĩtagwo reducing balance na 20% reducing balance, ũkũrĩha na kĩndũ ciringi ngiri 100. No ũgĩkomba na flat rate, ũgũkomba na kĩ? Ũkũrĩha ciringi 200,000. So mathabu-inĩ maya ma bengi nĩ makoragwo me maritũ, na ngwĩciria ũgĩthiĩ kuoya rũni bengi rĩ, nĩ Nĩ ũtaragwo. Ũneagwo bomu nyingĩ mũno, gĩthũngũ kĩritũ. Nĩ ũtaragwo. Gwĩ bengi ciethaga bengi na masacco methaga rũĩ ũrĩa mũthomu mũno na wĩna gĩthũngũ kĩritũ. Wathiĩ wahingũrĩrwo, ona wĩ mũthomu tawe, ũkona hatirĩ kĩndũ ũreka atĩa. Ũraithĩria, we no gũcaina. Ah, ũgacaina ũgathonga. Rĩu kũrĩa mbere gĩthiĩ kwania mbwe rĩ, ũgĩthiĩ rĩu igoti-inĩ rĩ, wagĩcainire, we wathiĩ gũtaũrĩrwo kĩrĩa wacainire rĩ, nĩũkũmaka mũno ũkoria atĩrĩrĩ, niĩ atarĩ handũ ndonete ũguo, no nĩ gĩthũngũ kĩarĩ kĩritũ. Mahũthagĩra synonym, makahũthĩra gĩthũngũ kĩritũ. So I want to really advise someone atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ ũkomba mbeca ciaku rĩ, nĩ wagĩrĩirwo take time ũthome kĩndũ gĩtagwo offer letter. Why offer letter? Take time ũthome cross pa. Close. Haya, nĩ tũiguaga rĩrĩ, he circular ĩrarekereirio nĩ mabengi, ũkona atĩ bengi thutha wa kũrĩha tax ĩrabairire.